mathondekaga thimu icio uguo ona wathi ku spare part mekiraga spare part original ona ni ndutaga spare part ku okay na riu ukimagweta acio ri to andu anini tondu nona yo ni international it's an international body na riu karis gukorwo ambiriirie haria Kiambu ri na gukorwo ni urahota kuheo deal ni makambuni manene ma international companies na gukwihokera kinyagia gukorwo kimarugamira ithenya riao hari wendia wa thimu na spare parts ukinyete hau atia hau ginyete ni gukorwo ukimenya uri ureka tondu undu wa mbere wira-ini witu wathura tama tondu iwa mundu atwarirwo thimu ati anga thimu ni irarutirwo spare ithu hatwiraga mundu uke tuguthondekere thimu no thi nayo okorwo ni kindu kiho okorwo ni kwagira okorwo ndi kwagira ni tugukwira ndi kwagira niguo na riu tukiritana na kambuni iyo for one mekiraga indo original na ithu twikiragira andu kindu original tondu wira-ini witu ni kuri indo cietagwo copy na ni kuri original so si maita meri okay taru ni kikwenda spare part no ukegwira gicicio giki gwikira na 2,500 oje gwithite duka-ini fulani ndero ni ngiri niguo hekio kia ngiri 2,500 kugo rire urikirwo ni urona tofauti kugo ithu tutiendagia icio copy ithu twikiraga original niguo ni thukuru wathire handu githomera uhoro wa thimu to 209 ngwiciria na thimu iria ciari kuo Karis ni iria cia munyuge nona kana interest ka gwathire atia ukitwika riu niwe njorua na ni urandika kinya andu mawira ni ndekite ri ndekite computer engineering ru ndeka kosi yo ri ndiamiendire to ndayuririe kiuria kimwe computer tumagirwo ni andu igana he office ya andu 10 ri kwina computer igire nima office ya andu 10 ri o mundu ena thimu ko thimu ni iratumika ni andu ukiona need kugo gicoka kirathi yes gika kosi ya guthondeka thimu ni kuri kothi iyo ya guthondeka thimu okay so ni kuri kothi iyo na ithomagwo mieri 3 bado ni kuringanaga na interest ya mundu okay ore we interested no gumenyaga kindu kiu tukithoma miaka iyo ri kwari thimu iria sikotia thimu iria ciko kisasa so each and every day kwari tutururu cia button kugo o muthenya tuthia tugithomaga tondu thimu na cirathondekwo o muthenya haya geri haha including ni uti mundu tari wathukirwo ni thimu twarie tuma andu aria aingi ni aria manathukirwo ni thimu ikoni ya ngoro ikorwo ni ya raithi kugo we ukiona need na nikio andu ingi mokaga mukona customer tari ngigana atia gitumi gia kuria uguo nigetha tuone biacara yaku okay ithu ukona customer ya tukorwo nao direct customers in a day ndugu serve customer sorry and 150 okay though ithu spare part ntwendagiria mafundi wenzetu acio ni our main okay tondu nitwendagia kundu ta Uganda Tanzania Kisumu yani Kenya yothe na East Africa ni matwitagia spare parts koguo riu mafundi ni target yaitu na no ni tudiraga na customer direct no ni ukihithaga tondu Karis ni tumuwe na ni twi wira uria murutaga no rutiwe no riu niwe riu Karis ni nie Leto riu riko rinene gukira mwene niguo niki tatwa ni wihitha marima muno tikwihitha tondu ni nyendaga guikara maisha maria me makwa okay tondu nda ate uko ndi buzi ni njira ngako ndi wira-ini kuona wira uria urarutwo ndie na tha icio cia guikara wabici okay ati heago uria guthire nyendaga ngakorwo ndi hau wira-ini ngona customer uria maratungatwo okay asante haya tukiaria horo wige Karis ni kaniwe twinake turariria horo wige thondeki wendio wa spare parts tondu thimu ni kindu kimwe tuteheranagira nakio na mwe kuri ni igwite ni kuna phone addiction uri na addiction ya thimu ni tondu wa mundu angikara atari na thimu na marutaira wa guthondeka thimu njorua hari waki oro hamwe na kwendia spare parts ni tukeru ha guthondeka ndirona guthondeka na kuo kwina raini nene tariu ndaikia maitho mwena uyu ngona oraini andu ni maroka hathiaga ati horo wigi uthondeki wa thimu naguo ni types icio the muthondekaga kana ni kuriria specific guku gwakwa ri kana kwikwo ni nyitanire na kambuni yo itagwo Calcare ni gwakwa thondekaga thimu ciothe brand ciothe bora ikorwo ni original ithu tuthondeka thimu copy okay muchaina tutikiraga ici indo copy so okorwo thimu yaku ni original iyo niyo guka tuthondeke
toka icio na tonse spare part ile twina ci na woni waku tondu ukiuga copy na original ri akenya ni maiganitie githomo gia kumenya gutaukirwo ati thimu ino ni original gicicio giki ni original giki ni generic giki ti original akenya ni wonaga ta moe riria moka haha duka-ini ino yanyu shop number 3 ni wonaga hihi ta marataukirwo fiu haswa muhuthiri wa thimu na indo iria cie thimu-ini ni mataukagirwo tondu voice icio mathia duka icinge yako itiraruta wira ono duke wege ni kumena thio gura icio kiu handu hana thio gura karis ni gura icio kiu kuko ono kalire yoka guku tukona confidence tondu oka ukunda guteti icio igiri twikiraga kimwe na gikaruta wira okay koguo ni hinda tarigana agreement ya mundu riri yoka guthiaga ati riu ni ndoka na thimu ni thuku tondu twanathie ringi hau kabere riria maundu maya matahimbiirio muno ugakora ni wathi guthondekerwo thimu na riria wameneaga wathie ukerwo ukarucio woka ti thondeke koguo guthiaga ati mutaratara ucio gatagatiga haito ukaga okwa ni gicicio rekero kana motherboard okorwo i hau uka tukuhendaika a maximum of 30 minutes okay uthondekerwo thimu yaku na uthie nayo 30 minutes gwikirirwo gicicio na uthie nayo we are done ni turikiti na thimu yaku na ugathi na thimu yaku jeterere no ndimieterere kana thimu kwi andu angi matetagirira mundu akaga kwira ndina ihenya no uthondekere njuke ngioyaga thaige koguo no umitige uthondekerwo uke umioe ihinda riria we urenda kumioya we customer angi akuraihu online matumaga thimu ciao okuria mundu ari tukathi tukamioya stage kuringana kuria atuma gatumota parcel igatumota parcel tukathi tukoya thimu tugathondeka na tugatumira customers asante sana thengio tugithie na mbere na kwariria ndirona kindu kiria muhimbiirie muno guku ni proper arrangement mufangite wega tutanakinya nigetha njuri ici niki na ici ni nduri riria ndoka ndita Muthoni ni hari handu nguoyo details ciakwa na ringi ngerwo Muthoni o kana opo nigetha riria ndathie nga confirmirwo kana opo yaku iri ho yari yarangi iri kwina uguo okay guthia atiriri kwikorwo thimu yaku iroka uthondekerwo uthi nayo thimu yaku gwetera haha okay no kwa ni uratiga ni ugututigira details yaku immediately twarikia guthondeka thimu ni tuli system ya gutumira mundu message ita karis mobiles okay wow ni receive message yaku magwa karis mobile kana uhurirwo thimu wiro thimu yaku isawa na no umio o ihinda riria yothe ukwenda nima tondu ndionaga thiini kinya wa comments cia andu ati customer service niyo muhimbiirie muno koguo kinya ku update mundu ni muramu update riria yarika riria abati gwika atia macio mothe guku gwitu ni tugite atiri our customers our customer satisfaction niyo tukao tuhimbiirie muno kuiganira gwa customer koguo na tungiguthondekera uthi wane ndunaiganira ni kihoto giaku giuguka guku gwitu uketwire hana ndiganirire hatiathire wega na no nginya tugutumberie nginya wiganire tondu ucio niguo muoroto witu uthie wiganire okay asante tutanoka hari indo ici ciothe ndoria ni ugututariria ri ogathafari gatigikiagaga morito mako we ucemanitie na morito ringi ta mariku wita karis tondu kuhanda brand teno na tukumihanda kundu guothe ni Nairobi negetiria na ugakora na customers aku toka ni toke aria mauma kundu na kundu magoka ugiuga some of the challenges kana mathina maria ucemanagia namo ni mariku okay mathina maria tutonganaga namo wa mbere ni marihi ma nyumba tondu ukiona nyumba Nairobi nema na kumiriha ni garama niguo ukiambiriria kana okay ukiambiriria utagiko wetiritie wega ukitaru haria ndaumire ngioka ndaumire handu ndari ha 15 kare kanyumba kanini ngiona ndiraiganira kuma nyumba ya 15 ngioka haha une mwaka wako wa keri haha ndi ha 17 o mweri haha uguo ndina rutia wira no ndiramariha niguo nona thirikari no ire ndimarihe magoti koguo we mwandikani ndi mwandikani yes na ndigikiruta macio mothe ni nyume moko matheri niguo koguo macio nimo mathina maria tugeragira no twitiragia asante erere tondu kuinge ndirona inyu gitumi kinene ona kio gya uko murugamirire ni riri uhoro wa security ni tuge uhoro wa guthondeka thimu ri kuri hindi Nairobi ndiu ni miaka-ini iriku ndiu kana ni 2017 2016 around miaka-ini iyo ri ni kwari na uici muno wa thimu
ndiuka wanekora ringi mundu ni akurehera thimu arenda gukwenderia uhoro wigie uici wa thimu na spare parts. Okay, kira twikaga ri ithuĩ tutigũraga thimũ. Okay. Ithuĩ tutigũraga thimũ ya ona rĩrĩa mũndũ ekũgĩa na gathĩna tutigũraga tondũ wĩra witũ nĩ tũgũthondekere thimũ ũthiĩ nayo. Koguo hau ici wa thimũ nĩ kũrĩ ũici wa thimũ na nĩ ciendagio. Nĩigua tondũ nĩigua nĩ ciĩyo na gũkũ nĩ ciendio. Koguo ithuĩ nĩ ũndũ wa kwehereria maũndũ macio rĩ na gwĩgitĩra ithuĩ enye. Tondũ rĩrĩa ũkenderio thimũ ya ũici rĩ no kana wanyitwo rĩ wana nĩ ũkũ lose customer. Nĩma. Nĩ ũgũte trust ona customer. Nĩguo. Koguo ithuĩ haha haitũ mũndũ nĩ oke athondekerwo thimũ ũthiĩ nayo. Tũtigũraga thimũ. Okorwo nĩ ũrenda thimũ no ngwa device uthi ugure thimu yaku njeru umitumure box-inĩ ĩ yaku. Thank you. Asante. Haya. Tuthie ukindaragiria to ndirona guku kugemetio kwina rangi wa orange, kwina mutune, kwina green, kwina yellow. Just a very nice arrangement. Ici nĩ ndũ. Haha rĩ ici rĩ nĩ twendagia charging system. Charging system nĩ thimũ yaku nĩ yathũka ndara charge kana ndaria mouthpiece kana nĩrate network nĩ oraga nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tutarĩrie nĩ yathie ya cenjio charging system yekĩrwo ka charging system kau kanduka nacio nĩ kũrĩ copy na nĩ kũrĩ original. Wathi wekĩrĩrwo ka mũndũ no amenye rĩu na kuona no ũmenye original na kuona ũngĩrehwo kanduka ũigĩrwo tweri nĩ ũkuona. Itarĩ expert rĩu tawe niĩ ndĩ Muthoni nĩ ngũmenya ũtiganu. Okay, thĩna witũ wa Kenya rĩ twakenio nĩ indo cia raithi. Nĩma. Tondũ rĩu niĩ mbei ĩrĩa ngũkwenderia gaka kinya ndawa mbei ĩrĩa ngũkwenderia gaka nĩ maita merĩ mekare ũgũthiĩ kwenderio kanduka. Okay. No igua kana gĩgũkũgia gakorekera kamwe igacoka ũrĩa yarĩ. Nĩguo. Kũu gaka gatigũkũgia. All right. Yeah. So ici nĩ charging system. Wauga network ĩteagwo nĩ maũndũ mamwe marĩkũ? Okay. Ũngĩkĩrwo ka charging system kau gatarĩ ka original. Yeah. Ĩyo nĩ gũtũma network. Ici nĩ charging system. Original. Na ici ci haha rĩ na rĩu icio wĩkĩrĩte Jerry A5 nĩ kuga o kamwe ga charging system ka o gathimũ. Rĩu no okorwo nĩ teno njugĩte A30s. Ĩyo A30s rĩ hena motherboard ya A30s na charging system ya A30s. Hau. No kũgucia ũgathiĩ ũthondekete nĩkĩo rauga 30 minutes ngarigwo gũthondekera mũndũ 30 minutes rĩ nĩ tondũ tayari nĩ mũhũthĩtie mawĩra na gũkũ thutha. Tondũ rĩrĩa customer kauga arenda kĩndũ kĩna nĩ tũĩ harĩa kĩrĩ no ũkarutĩra customer ũcio ũkaigĩrĩra na ũkamuohera na agathiĩ. Perfect. Ici nacio no cio nacio ici rĩ rĩu ta ici nĩ motherboard. Thimũ no igua nĩ ĩkuĩte motherboard. Ũkaga tũkaruta ĩyo thũku tũgagwĩkĩra ĩno njerũ. Ici nacio nĩ motherboard cia Samsung, cia Nokia, cia Tecno, cia Itel. Nĩ twendagia cia Vivo, ici nĩ cia Oppo. Ici nĩ Huawei pia na Redmi. Thank you. Na tutanoka mwena ũyũ rĩ nĩkĩ gĩtũmaga icicio cia thimũ ionekete irĩ goro gĩcicio na maita marĩa maingĩ wakorwo na mũndũ ena thimũ nguo gĩcicio kamũtuga gatarĩ kega itika presentable no nĩkĩ gĩtũmaga kaĩ thimũ arĩ o gĩcicio? Thimũ nĩ gĩcicio tondũ wĩna thimũ nguo gĩcicio ona mwenyewe no igua thoni kũmĩruta mbere ya andũ ũmĩhinyagĩra mũhuko nenda kũmĩhinya na hau rungu. Koguo thimũ appearance ya thimũ nĩ onanagia mũndũ we nũ. Koguo rĩrĩa wĩna thimũ ĩna gĩcicio kĩega ona no iguaga wega ũkĩmĩruta ona mĩtũmĩrĩre yaku mbere ya kũhare guoko no ĩgũteme guoko no ĩna gĩcicio kĩega ona ndũretigĩra gũtũmĩra. Haya ndoka rĩrĩa njũkire nyingĩ ndire nduka-inĩ ĩno shop number 3 ririkana nĩ junction ya Monyo Road na Thuthuri electronic house hau Kenya mpya ciakoragwo hau niho turi muthenya wa umuthi na ndakura twina Karise the Karis agikiona KK logo ya KK riria ngukaga nduka-inĩ nĩ nyonire kuri undu ungi mwikaga na ndakorwo interested kumenya uhoro wigie water damage uguo nĩ kuga atia water damage ri thimũ nĩ gwaga maĩ-inĩ utekwenda kana no urĩrwo uguo iyo nĩyo water damage. Okay. Na thĩinĩ wa thimũ rĩ tumenyaga thimũ nĩ hutĩtio nĩ maĩ atĩa we no umenye no kwĩ andũ moka matũre ũkamũria thimũ nĩ hutĩtio nĩ maĩ aca thimũ ĩno rĩ nĩ hutie nĩ maĩ ngũhe kĩonereria. Thimũ icio nĩ ikoragwo na karatathi getagwo na kanyamũ getagwo litmus paper. Kambuni ikoragwo ĩkĩrĩte karatathi gaka getagwo litmus paper
gaka ka white Gaka. okay gaka kanini karatathi kangihutio ni mai gatuika ka red todo make message tukero litmus paper githini ateithagia handu okay so niona ndakwira yakwa ndigwite mai-ini ni rona tayari ni gacenjia red ria geka red thimu yaku ni hutie ni mai koguo iyo niyo utuga water damage tugaga uguo ni riri ni gwitigira ringi kiugo mai giokanio kona thogora to guthi iguru nikio no tuimenya no muri menya water damage Asanti, thank you. Koguo andu ingi maita maria maingi andu ni mahenanagia mamenya thina wa mai. Na nikiru carbon ri makomekete kanyamu kau. Riu na ugithi utamwirite ni agukorwa akimenya. Tatwire riri difference haha ni utiganu wa guthie guthondekerwo thimu ni professionals. Toriu ndona bata wa professional riu takaris na guthie renja-ini. Tondu renja ona ndiwe kana ni agwitukira litmus papers ici na test icio turabata kugitukira mundu wina uigirikia professional undu wa mbere wiro witu wa guthondeka thimu ri riu uhanite andu ni mamenyire wiro wi mbeca koguo na mundu arikia thukuru renda guthie guthomithio yes okaga ka mbere kuga ni fundi wa thimu koguo ona wa mutwarira thimu ndekumenya niki areka nima tondu kwi mundu twaragirwo thimu hegicinga mahuraga mwaki nakio guthia mikirite mwaki-ini ona yuma njagete mangu igakwira hau nima no riria woka kuri ithuĩ twamba twamenya thina niki ni turi macini ingi koguo ni twikiraga he computer iharia twikiraga okay tukamenya motherboard kana ni ngu kana ti ngu oko ni ngu koguo ni muhimbirie technology fiyo hari guthondeka thimu oko motherboard ni ngu ni tukumenya ithukitie ki twina technician egucenjia part iyo oko ni IC iyo thuku iyo no tugucenjia na thimu yaku icoke wega koguo bata ni kaba guthii hari mundu professional ni tuku diagnose tumenye thina wa thimu yaku ni matondu wanekora ringi hari renja acio turauga na ringi mundu eho ena interest ndikio kana ubundithagia mundu ni tuguka hau no ugakora ndatwara thimu ina thina wa mouthpiece no eu mahokinya ina thina wa earpiece kana earpiece ni yagithondekwo no mouthpiece yakorwo igithuka ni ubundithagia andu ringi ria mena interest marona ni interest na mundu enda kwambia biacara eno tondu anaya dinao guti mundu trainirwo nja andi mabundithĩirie haha na marutaga wĩra haha kinya nyarari ici ngatha ici twinacio ni mathondekaga ni mathondekaga wow ucio niguo wĩra ũrĩa marutaga ni tuteithanagia nao na mathomeirio haha ni ndi nduka Kiambu ni ndi nduka Rwaka okay kure tuge mutumia wakwa no rwameire kuu perfect na no ndamufundithirie wamufundithirie ucio no wĩra ũrĩa arutaga nginya umuthi ni aguthondeka we ucio ni wĩra ũrĩa arutaga guthondeka no wĩra ũngĩ ucio ni wĩra ũrĩa arutaga na ndirauga riri ndirauga gwikira screen protector kana gutiri undu atoi uguo tureka haha no nake ni ekaga uguo wow koguo ni uhandikite andu ni taigana uguo handikite kamwira tuikirie thaisi mugwanja wina andu mugwanja aria maguteithagiriria haya sawa reke twikirie hani tugicokeria ni nguka nigetha amenye tondu karis ni njorua hari guthondeka thimu na kwendia spare parts mundu ria wi Ukunda mundu ria wi kuria Rware mundu ria wi Naivasha mundu wi Eldoret na ni arenda motungata ma karis arrangement iria ikoragwo ha maiguanagira atia nigetha ni ndi Eldoret ni enda guthondekerwo thimu ni karis kana ni athondekeire na motungata make makingenia no ni ndathamire tungikorwo atia tugiteithania no hote gukinyira motungata macio kumenya Nairobi Kiambu na ari Rwaka thutha kahinda gatari kuraihu tukimurika tabarira eno ya Ikumbi Ria Wonjoria thutha kahinda gatari kuraihu. Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugia na rangi na munungo mwega niguo ikaguciriria mucirei na nikio nyumba ya Mugikuyu ndiagaga itaha ria kugagura mugeni tabarira-ini ya itaha ria maito tugutaraga njira ya kuruga irio ngurani na onawe ugakenerera urugi waku nyitanagira na Jerry wa Nyakio o kiumia thaa 9 cia hwaini tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV
kĩhumo gĩa gũtherema. Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoya kihoto kioneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tugakuhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtuhe woni waku. Uguo ni ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩ ngatho mũno tũthiĩte na mbere gũbundithio maũndũ maingĩ nĩ njorua na ndagĩtarĩ wa thimũ Karis. Nĩ njũĩ wanake muona wana mũigua angĩkorwo ndũmũiguĩte na kana nĩ hĩndĩ ũraingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gwa kahinda gaka. Twĩna Karis mũciĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ kana magomano-inĩ ma barabara ya Mũnyũ Road oro hamwe na Ruthuri, agĩthiĩ na mbere na gũtwarĩrĩria nyũmba nĩ Electronic House number 3. Na Karis nĩ akorwo atũtwara mĩtaratara ĩkĩgĩmainie na thimũ rĩrĩa ũrenda gũthondekerwo thimũ, rĩrĩa ũrenda gũkorwo ũkĩgũra spare parts o mauga mathiraga na original spare parts, na nĩkĩo makĩgĩtie ngumo na gũkorwo makĩhunja nĩ tondũ gũtirĩ hingo ũgakorwo na mateta rĩrĩa wahĩtũkĩra moko-inĩ make. Gwa kahinda gaka ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthoma maũndũ maingĩ, koguo asanti sana o rĩngĩ. Nĩ nyuma na kĩũria kĩgĩmainie na rĩrĩ, nĩ gũkoragwo na ũthundũri wa thimũ gwa kahinda nĩ wiguwa kuna hii ndio imetokea, hii ndio iko kwa market, na ngageria kwĩyũria angĩkorwo Muthoni nĩ agũra thimũ ĩrĩa ĩrĩ market-inĩ last week, na kwa mũtino ndathi ndane mwana amĩũraga gĩcicio, nĩ ngũhota gũkorwo ngĩthondekera kangweterera kinya rĩrĩa rĩu spare parts igoka cingĩre thoko ningĩ njikare na gĩcicio gĩkuo, gũthiaga atĩa, mũtwaranaga atĩa na ũhoro wĩgiĩ to be up to date? Okay, ithuĩ nĩguo tũkorwo twĩ up to date na tũtika disappoint customer citũ. Yes. Thimũ rĩrĩa ya launchwo immediately tũcocaga spare part ona thimũ ĩtakinyĩte gũkũ. Okay. So nĩguo thimũ ĩrĩa ĩgakinya tondũ thimũ nĩ yũkaga mũndũ kĩbahati mbaya kagwa yakuona mũthenya wa mbere, ndũgoka gwitũ tũkwĩre tũtirĩ na spare part atĩ no twetereire. So tũkoragwo twĩ up to date ona thimũ ĩrĩa ya launchirwo last week twĩna spare parts. We nayo nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Ĩyo ĩretwo Camon 20. Camon 20 spare part nĩ nginyu. We nacio rĩu gũkũ icio? Gathandũkũ karĩkũ namba ngucie? Niko gaka. Hana ile ya pick ya box. Oko ni gĩcicio kĩu gĩa Camon 20, Camon 20 Pro. Atĩ ĩno ĩrathundũrirwo rĩ, ĩrokire ina 2 weeks ago. Just 2 weeks? Yeah. Na tayari mwena spare? Tuna spare part gũkũ. Ko mũndũ angĩgũra thimũ na ekue nĩ kuga no gũka. Nĩ ũgwĩka ũrĩa? Yeah. Okay. Mũkoragwo mbere, mũko mbere. No nginya tũthiĩ ũrĩa kũhana. Tũtigagĩtigwo na thutha. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa customer citũ. Na nĩguo tũhote kũ maintain rĩtwa rĩu. Tũhote kũrĩkũria gũthiĩ na mbere.
Thimu ria urahuthira ni ndamiona na no thimu thaka na no thimu ngemu na ndikio ni mekire ko ya thimu yo tondu ni gukire ona meki nyingi we na ndakiona ndagitari we wambite kwirigita ndui kuria andu merigana yukura mumbi aruga na ngio we nduri hau we ni wirorete tondu atriri yes ni ndiitikanite na uria mumbi arugaga na ngio riu ni njikaga uguo ngi thimu yo njega ri ni nyambiririe kumitumira niguo ona mundu angi ukanjurie thimu iria njega ni ngota kumwira riu thimu iria ni ndumagira ni ndiratumira thaa ici ndiratumira Phantom X2 Pro nino kona Eliud Eliud Kipchoge haya asante thank you features nacio ni tuthi horo-ini riu wigi feature ni mundu enda kugura thimu kana ni mumutaraga consultancy riu thengia ya ukorwo ringi ni muthondekaga na kwendia spare parts mundu enda kugura thimu no umutare no ndimutare na nikio na nyenda ngakona thimu yo latest niguo ngako ngimenya niki nakio ona mundu angihurira thimu anjurie ajire arenda thimu niguhota kumutara niguhota kumwira thimu iria kuringana na uria tuthondekaga thimu ri thimu mathina thimu fulani ithina fulani thimu una kana iria taina mathina maingi haya thank you kegaka gaku nigetha ukiige tutanathie riu mwena uyu ri ni njui ni ugicemanitie na andu ingi aya maroka magithiaga ni thina uriku muno wa thimu hindi ria mureka repairing hindi ria murathondeka ni thina uriku muno ugumeire a Kenya uria muno ngiuga muno thimu ria thina ria tuthondekete muno na tuthondekaga o muthenya thimu ni gicicio gicicio na riu thiri ya gicicio ni riku tondu na wekira tu protector no kirikua na ndirona kwina mibango tofauti kuri no ikoragwo iri flat na kuri curved ndio ngemiuga ringi ni yokunda ni edge kuri mithemba iriku yo ndariria na flat icio ni na fold fold na flip kwa irio kunjaga yes by the flip na kwa fold na kwa flat na kwa edge ndio ni riku muno igakua ni cio kuaga tondu kuringana thimu kuringana na minyitire ya mundu uria uramenyita kuni kuringana na thimu ya mundu no menyite no igwe kibahati mbaya no kuyangie wikira na thimu o wiki ni wikira gicicio agoka next week ni ekira gicicio wena frequent customer na maite maingi ni maria tutenda gucenjia thimu anga thimu ni very personal wigua it's part of you ndwenda gutinda ugicenjia thimu koguo I would rather go gwa Karis njenjerio gicicio to ni kuringana na thimu ri kwa information ukoragwo wigete thimu-ini kwa mundu kurega na ndira tuna message hau itendaga yure koguo thimu yo ndungimite undu uria ungi ukaga ri ni ukaga thimu ni yakua gicicio wikaga budget kugura thimu ingi ri ni 10,000 gicicio ri ni 2,000 ni ati uhuthu kahinda-ini kau ni wikiro gicicio ukogekiro gicicio thimu yaku igacokore yuma no gathi na mbere kumitumira thengio twanekora ringi mundu na thimu njega ugakora ringi kaundu karia tu kataragukenia huthira example ni ringi speed ni undu wa ndikiuga nicio processor ni ukundara kana ringi ni memory ni mwikaga iyo upgrading ni kuri thimu ingi upgrade kana solution no kugura thimu ingi thimu ri kuringana na maundu maria ureka namo na ni kuri thimu tuongagirira ungiongerera internal memory na ni kuri utangiongerera ici utangiongerera ri he memory card iguragwo tuciitaga external riu no thirio ugure we external wikire thimu-ini yaku wongerere memory yayo yongerere space ici cia kiriu ri ni uthio kona yakwira ni ya 5G ni ya 10GB no wongerere 5GB icio ni ukaga no tuke tuongerere ikoro expandable thank you asante kiuria kingi ni uhoro wigie o haha gagicicio-ini angikorwo nikio ukionete research kwitukira customer aria muko mugitungata ukona thina wa gicicio niguo ugumeire andu aingi aria mahuthagira thimu na ni matondu waikia kinya thimu muhuko ina maciringi kana macabi ni yakua ni njigua kwina separation anga kwina ki ya gicicio itundu we tu terms tu ndugitutaririe hakinya ni gicicio ngiko makiria kwanja thina ucio niguo ugumeire andu aingi ni kuri maita meri ma uthondeki wa gicicio na thimu icicio igiri ni hari kira tuhutagia button gicicio giga sense kio nikio touch na ni hari kira gituonagia namba hari thimu ciothe he thimu ciothe tacokera ringi hari heri cio kira tuhutagia thimu iga sense oko ni touch na ni hari kira gituonagia maandiko thiini ko ni hari touch na LCD kana LED kio ni kira gituonagia gwe thimu yukaga itakwite kiu gia thiini kio kira kuni maandiko ikira kite kia iguru
no tuke tumike separation okorwo nĩ gũkĩrakĩte tũrute kĩu gĩkuũ twĩkĩre kĩngĩ na ici indo igĩrĩ nĩ ciĩga cicio-inĩ kau kamwe tu ĩ okay yeah tũmĩ separate tũrute kĩu gĩkuũ na twĩkĩre kĩngĩ tũcokie gĩcicio kĩu werũ ũndũ ũtangĩmenya yeah nikio njigua kwĩna separation atĩ twĩkĩre no no bei gũkorwo irĩ tofauti bei tofauti to rĩrĩa yaku icicio cierĩ rĩ hau twĩkĩra gĩcicio kĩgima kĩerũ kĩu kĩna thogora wakĩo no ĩno twacenjia kapati kamwe ĩyo nĩ thogora tofauti okay naguo thogora ũcio rĩ nĩ ũringanaga nĩ thimũ ĩrĩkũ tondũ o thimũ ĩ bei tofauti tondũ okorwo nĩ teo icio twĩtaga edge gũcenjia gĩcicio kĩu nĩ kĩa 20 no nĩ oka gwĩkĩrĩra okorwo ĩkwĩte edge ĩyo ĩkwĩte kĩu kĩa igũrũ okay gũcenjia gĩcicio kĩu ngũkũrĩhia 6,000 65 na 500 okay no nĩ kũrĩ ici ingĩ cia kawaida gũcio ũkũrĩhio 500 gĩcicio ũkũrĩhio 2,000 kũringanaga mũthemba wa thimũ okay o thimũ nĩ kũrĩ thimũ tũgũkũrĩhia 1,000 twĩkĩrĩre touch asante riu karis nĩ hakinyaga handũ rĩngĩ mũndũ angĩũka nĩ ũrĩa thimũ ĩkĩrĩ the old model rĩngĩ iria cietagwo Siemens rĩngĩ kwa mũhiano thimũ iria ciarĩ kuo ĩngĩ wakagio ũgakora manyitanĩte moko ũguo tũnokia at any point mũndũ no oke age spare part tondũ rĩngĩ thimũ ĩyo nĩ outdated nĩ kũrĩ thimũ icio cia tene tondũ nao arĩa kũrĩa tũrutaga spare part matithondekaga rĩu spare part icio okay nĩ matigire gũthondeka tondũ itirĩ na market koguo rĩu ĩyo ndũkuona nĩ hinya wone spare part yayo haya thank you tũthiĩ rĩu mwena ũyũ ũngĩ naguo ndaragĩria ndĩrona kũndũ kũbangĩtwo wega na ndimenya nĩkĩ gĩ gũkũ okay okorwo tuka haha rĩ ici cia Samsung ici cia Samsung nĩ icio kana nĩkĩ ici nĩ icio haha nĩ mwena wa icio mwena wothe twĩkĩrĩte icio koguo haha ici ciothe ũkuona haha nĩ icio cia Samsung koguo ndĩrenda gĩcicio kĩa Samsung J200 no kũgucia twĩkĩre gĩcicio kĩu hau thĩinĩ okay okorwo ũrenda kĩa J530 no kũrutĩra hau thĩinĩ tuoka haha rĩ haha nĩ hakoragwo haha twĩna icio cia Tecno Infinix na Itel mĩthemba ĩyo yothe ici twĩna cio haha tuoka haha rĩ twĩna Vivo ici nĩ cia Vivo ona Vivo tũndiraga na ici cia original koguo gũtirĩ gĩcicio gũka gũkũ tũgũigĩrĩre copy gwĩ customer arĩa maugaga makauga atĩrĩrĩ gĩcicio kĩu nĩ wanyenderia goro tondũ nĩ athire nduka ĩngĩ oria gĩcicio na tondũ njugaga Akenya nĩ twendia indo cia raithi na twĩragwo cheap is expensive very expensive nĩ ũgũthiĩ ũgũre gĩcicio tarĩu gĩcicio gĩkĩ rĩ gĩkĩ gĩthaka gĩkĩ nĩ gĩake nĩ gĩa thimũ ĩtagwo Camon 12 kana Infinix Hot 8 gĩcicio gũkũ gwakwa rĩ niĩ ndĩkendagia 2,300 nduka ici ingĩ rĩ mendagia 1,000 no nĩkĩ gĩatũma nyendie 2,300 yes 2,300 nĩ gĩcicio kĩngĩ wĩkĩrĩra rĩ ndĩna ũma wakĩo atĩ ona yathia kũgia nĩ ũgoka gwakwa nĩ ngawĩkĩra gĩcicio kĩngĩ itegũkũrĩhia okay ũke ũnjĩre tige kuo no nĩ kĩrĩa misbehave ũgwĩkĩra gĩcicio kĩngĩ na ndũkũrĩhio wow good customer service no korwo nĩ kĩu kĩa 1,000 kĩu kĩngĩ wĩkĩragĩrwo kĩrute wĩra hau gĩathũka kana kĩa gũthũka gũtirĩ nĩ ndakĩona kĩu ũrauga gĩkaga atĩrĩrĩ wathiĩ kwĩrora ũkaris rĩ ndwĩonaga ũtheri-inĩ kwanja ũrauma na gĩkona mĩraini kũu gatagatĩ nĩkĩo ũrauga nĩ counterfeit ti original ithuĩ gĩcicio kĩrĩa twĩkĩrĩra customer tũngĩwĩkĩra gĩcicio atĩ uge nĩ kĩrehihinya anga nĩ kĩraga kuonia kĩrathiĩ kĩronia rĩrĩa kĩrenda ũka tũgagwĩkĩrĩra kĩngĩ tũtegũkũrĩhia na nĩkĩo tũtekĩragĩra andũ counterfeit tarĩu he customer uma haha ndamũra gĩcicio kĩu itikinyĩte iroka hwaĩ-inĩ kĩa Huawei kwĩna kĩa counterfeit kĩa 2,500 nowe prefer ekĩrwo kĩa 4,000 kĩu original handũ ha gũcoka maita maingĩ ekĩrwo maita matatũ koguo atũmwo nĩ mũndũ ũngĩ haha ekĩrwo gĩcicio kĩu original tondũ angĩkorwo nĩ gĩkĩ fake no roka maita matatũ icio nĩ 6,000 tikaba gĩkĩ kĩmwe kĩega original kĩa 1,000 thimũ ĩcoke njerũ na thiĩ nayo okay thengiũ mũno ũhoro wĩgiĩ charging naguo nĩ wĩiguaga rĩngĩ mahiga rĩngĩ iria ihũthagĩra mahiga nĩ ciaimba kana thimũ nĩ ĩraimbire kana thimũ nĩ ĩrahiũha mathĩna macio mothe nĩ mũthondekaga
mathina macio ri tuthondekaga tondu ona tuka mahiga-ini tuka mahiga ri mahiga namo kuri maita meri Okay. ni kuri mahiga original na ni kuiga igwa ndirekeirwo ihiga ndiracanjire gakinya igana ndaruta charger ine ngahura thimu imwe riga igoka kamwe by the way ni guthiaga uguo riu riko ihiga ri copy ihiga ria tugugwikirira na ni tukuhega warranty tugwikirira ihiga wathi ona ritiriga mwaki wega soka nitugucenjeria ni gucenjia taru ringiri mundu wina Samsung na ni Samsung ni thimu njega kamera na ke feature icio na kinyagia processor yake no ugakora ringi na tihiga ria ri thuku no ria imepitwa na wakati no riu thino ni urenda gucenjia ni gucenjerio ihiga ni muhinguranagia to tihiga riria ria gucomora titema ya matoci kana maiga tukiraga mothe kwi maiga maria intano maria ma thiini uigua mundu aikora thimu yakwa ndiumaga higa uguo riu kana ndihinguragwo na thutha macio ni tucenjagia mothe. Okay. Erere haha turauga ni undu wa haha tugwetirie uhoro wa phone addiction. Ni wonaga thiko ici andu marathie gukoma no kona agikoma gasocket ke hau kana ni agucagia extension itondu wa addiction iria iho ya thimu na ugakora o uguo reka ni wathukirie thimu ni kanyegenyukire macio mothe ni mwikaga na ndare mundu tutare for free hadi gukurihia ti wega gutumira thimu yaku mwaki-ini itumi ni kiriku ihiga riu ria thimu riko rithondeketwo na chemicals koguo ria thimu yaku wa charge ihiga yaku ria 100% gutire ihiga riria rirathire 101% nyema niki gituma mahiga mothe makinyaga 100% twire tondu ihiga riu rithondeketwo na chemicals koguo riria ihiga riu chemical riria wekira thimu mwaki-ini chemicals nicio icinagwo kuhea ihiga ria hea riri othe rikinyagia 100% watu gutumira rithia rikirutaga rigakinya 0 wali higa rwitire mwaki rira uratumira thimu mwaki-ini uratumira mwaki urira ingira ukiumaga higa rwitira hea riothe nikio thio kaigwa thimu ni yaimba ihiga tondu kamoki karia gathi kuingira ukaruta nikio igwa thimu ni yaimba mwaki ni ndanaigwa hari aimbire giturikana kiripukira mundu tondu ona higa ria ria thimu ungiritheca ri mwaki ni mwaki ni kuripuka riripuka to rithondeketwo na chemical iria ithondekaga bomu explosive icio nyona riandikitwo lithia magando nyamu icio ciothe asante iyo ni advice njega kuri ithuina mwiroreri ndukanatumire thimu yaku ihiga thimu ĩ mwaki-ini ona mundu nenda guchati ekire thimu haria charger-ini akome ugu agichati ti wega ni weka wega ni wariria arata kwa ingi muno mekaga uguo uigua ikara thi kwa charger ona ria matumagira power bank ti wega ona kinya power bank ti wega tondu ona yo ndihuragia we uratumira thimu ugicharjaga no utumire power bank umeige haria ihure mwaki ucoke somore tumira mwaki uria winaguo ukareka ihiga rithire mwaki no ukareka rihure mwaki haha ni taraihura ugakora ni riathie ndekira ndagika 3 ndagira thimu ni undu wa chemicals ritina kwa cia hia ciothe nikio rithia rikaimba thank you muno haya twahutia miena yothe ya spare parts no icio nduna gitwira ni tairiku ringi acio ugire wendagiria Kisumu Kitale ni spare parts tairiku na ndeciria riu ni we wita dealer kana distributor kana urugameire haha kwendia spare parts the dealer distributor tondu ni importaga nto importaga na cio ko cio ri ni supplier tondu ona kambuni yetagwo Kalkia ni ndima supplier ni ndima supplier ko iria mathia makako ni manina ko depart imwe yao ya kuma supply to matienda kugura ici cia nduka ici copy koguo ni mo ona moka guko ngumenderia kiu ta kiu quality yao mendaga ni kuri tucieta quality A siko sigredetwo A na B na C no igredetwo na guo cie bei A goro B the hanini C ni kia raithi na riu tuge ndirenda kwambiriria ringi ka biacara orokani ndi murimi munini riu tua niwe wi 209 riu nie ndi Karis wa 209 haria Kiambu ndirenda kwanjiriria gatuka na ndirenda gukanjiriria kuria Murang'a gatuka gaka nigetha ngoragwo na indo ici original ri na ndirenda Karis a supply agire ri fatie gwika atia ni atia fatie gwika ni kuri undu fatie ndibange na kana mihaririria macio we haria Murang'a ri we kumbatura-ini wagiro undu wa mbere usport thimu iria common thimu iria common itura-ini kugu ri ni taire kutugwetere just 5 iria muno itongoretie tukiuga
ni mashinani ri rero okogoka gukana iro fitu tudira na thimu mithemba yothe kura mashinani no igwa ati kwina ka monitor erofu kwina Infinix Spark 5 kwina Tecno Spark 5 Spark 4 icio nicio common na ku mashinani na Infinix na Nokia kwina Vivo na nacio ni ire mithemba to no igwa kwina Tecno ya ngirithano yes okuni kuri Tecno ya ngirigana ria kibu nima so wabe umenye ni thimu iriku uragio mu oh yes weke research yaku wabe weke research ndugakige indo ugakiuga nisi atwikire dead stock wow haya kumanagia haure arrangement ino tondire ndari Karis we mwenyewe a supply agire indo ndi haria tukangema indi enda mashuguri magukaga Monday kana Tuesday Wednesday ndi Nairobi agreement iyo yukaga atia nigetha ndwike riu niwe uri ndumagira indo kana ringi ukandehera okay undu wa mbere ithu tudira na nginya andu matatu ni undu wa reference wiwa mundu ndaheo na mbeo ni ngania aja ni wendagia ni uguona kina gwaku nima tutioine kindu kia mbere tu ni trust nima wirene witu wenda guthi kuraihu trust nima sure ndungihota kumenyana na andu aria othe uraruta wira no rĩngĩ mũndũ nĩ anjĩtia nĩ atwĩtia spare parts wĩthagi ũhũraga thimũ gũkũ gwitũ ũkauga spare parts iria ciothe ũrenda tũgakũhe rĩu nĩ watũtũmĩra order tũkandĩka order ĩyo yaku na bei twagũtũmĩra cioka mbia cigana twagũtũmĩra rĩ ũgatwĩra rĩu hau nĩho tũkũiguithania ũkarĩha ũgapakĩrwo indo ciaku twagũtũmĩra wow twagũtũmĩra rĩ tena mũndũ we wagĩrĩirwo nĩ kuoya jukumu ũconfirm indo iria wĩtirie rĩ kana nĩkĩo kĩndũ kĩu gĩa gũkinyĩra in case nĩ twagũtũmĩra kĩndũ ta gĩcicio kĩarega kuona kana icio gĩakorwo na thĩna kana icio kĩrĩa ũgwĩtĩtie rĩ customer akora ti thimũ ĩyo tio kana tikio gĩekĩrwo ito customer nake rĩngĩ customer ũgire thimũ ĩrĩa ugire rĩ tio rĩrĩa yoka yes wagĩrĩirwo nĩ wĩka atĩa ithe tũgũcenjagĩria ithe twĩ Karis ũgũcokia spare part ĩyo tũke tũgũtũmĩre spare part ĩrĩa yagĩrĩire wow kana ũthiĩ uge ũgwĩtĩtie gĩcicio thimũ yakorwo ĩna thĩna yakorwo ĩna thĩna rĩ wagĩrĩirwo ũtũtũmĩre thimũ yaku ũke tũgũtest rĩ ĩyothe na tũgũcokerie thimũ yaku thank you acio nĩ arĩa marendia ha gũthondeka tondu ndanathie ndikiuka nĩ gũikara ngĩikara mĩena ya mashinani mũno no rĩngĩ rĩrĩa thimũ yathũka rĩ ukerwo ati ninaenda unless nipeleke Nairobi ndware gwa Karis Nairobi ni mucemanagia nacio ni mukona na rĩrĩ na kunyitanĩra na mabundi kũrĩa mashinani nigetha ũndũ ũrĩa rĩngĩ ũngĩmagitĩra hinya nĩ matũtũmagĩra aingĩ ona si nĩyo tũndiraga na rĩngĩ sorry agio nĩ thimũ kana aremwo kwĩ tugaga ũgĩ ndũhotanaga kwĩ mũndũ wĩ ũgĩ igũrũ rĩaku ndũiganaine ũgĩ ndũiganaine kwĩ mũndũ akwĩraga thimũ nĩ rangia akamĩtũma ithe tũgoka tũkamũthondekera tũkarĩhia rĩu bundi ũcio nake akarĩhia customer wake koguo ũka tũthondeke na tũmũcokerie o kũrĩa guothe arĩ yes to gũtirĩ kũndũ tũtwayaga gũtirĩ andũ matatũmagĩra thimũ kinya harĩa gaturi gathĩ harĩa rĩngĩ Uganda Moyale Kisumu Uganda TZ acio othe Southern Sudan acio othe harĩ mũrata wakwa ũnjĩrire ngũgeithie mũno wĩtagwo Maish agũraga indo harĩa Thĩka akoragwo Thĩka Karis thank you muno tuthiĩte na mbere no wega twĩrwo ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kana ithuĩ na mwĩroreri niĩ na mwĩroreri ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ some of the spare parts ici turauga cia thimũ na nĩgetha tũkĩmenye nĩ irĩkũ icio tuoka nduka-inĩ ya Karis tũgũkorwo tũgĩciona nĩ indo ta irĩkũ icio rĩu tukiuga ũhoro wĩgiĩ spare parts ũndũ wa mbere rĩ na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte Karis amenyeke Karis nĩwe dealer wa motherboard okay motherboard iyo ndũgathiĩ nduka-inĩ wenderio nduka-inĩ ta gĩcicio gĩcicio nĩ gũthiĩ nduka-inĩ ĩngĩ wenderio no motherboard ndũgũthiĩ wenderio ũrĩrwo thiĩ gwa Karis koguo motherboard nĩ twendagia icicio mĩthemba yothe cia thimũ original nĩ twendagia mahiga nĩ twendagia okorwo nĩ charging system icio ciothe nĩ twendagia na nĩ twendagia nginya nguneko Gikuniko gĩkunĩko gĩa na thutha nĩ
nithio kerwo thimu yaku ri ni kwagite frame gicicio gitingikarira Yes. gitingikarira frame ni wega uguo nacio ni twendagia ni twendagia ginya nona camera lens camera ri nona gacicio kau ga kamera ni gaku ndakona nako ni tukana tucenjagia kaugo kaka ona kone goka kare ga spare part kare part of spare part okay yeah koguo mundu ungikorwo ringi ka lens kena scratch iyo no ecenjio thimu yari njega ati ndiraruta kamera wega ringi ti kamera njuru ni ka lens kau ona ka kamera yaku ni njuru ona icio ni tucenjagia tucenjagia ginya switch ukahinya thimu ukaiguaga ndirahihinyika wega ka switch kau ni tucenjagia kwa mutangika na thimu itai na fingerprint ona fingerprint icio ni tucenjagia yeah kuria mwe security thimu a whole sentence ni yo password igekirwo kirore igekirwo pin igekirwo password ciothe icio ni tuthondeka thimu ciarokire ni njigua ringi ni kuri thimu cirokete na maybe for a good example isita Apple the iPhones na maundu macio mothe ni mudiraga na icio okay iPhones ri ni ri security itago iCloud kwa kono arigana ni password ri no ke tukurutira password no iCloud wikire iCloud yako toro nyingi kwa andu matekaga advantage makaiya thimu ati oke asa tutihinguraga thimu cia wici kwa ni thimu ino wengire ni wajikana password no ni okay Gmail account yako ndungirigana ni kila kitu gya ndungiriganirwo ni ma asante sana ndirona ta kuri maundu mangi twatigia no kanya ni gakutariria mwirori kuria mukoragwo ringi uria mwikagwo mucokere kwa ihenya namba cia thimu na nigetha mundu urenda wi hau urenda gukorwa kihingura biacara ambio maririe kwanja ucio urenda kuhingura biacara umunyite guoko na nigetha umufundithie mitaratara iyo yothe umunyite guoko na nigetha miaka ingi yukite teria weri uhitukite kuma 2009 to 2023 ni wetiritie guokani icio ciothe kinya COVID-19 kinya maundu maingi manakorwo miaka-ini yothe umukorwo kimunyitira koguo ariria mundu ucio okay ningera kwira moyuthi kana na mundu mukuru tia kuwa gutire wira wira wikuo tia utengana na maira mama ati ma office corona maira mama ma moko na ni uguthi kurehe undu ucio ngi ni ria waheo wira oko ni ta wira uyu wakwa ukorwo wi mwihokeku ri umenyere kuria thigino yaku nema ira customer ma tiga kumira ati oko ne gicicio murage ne motherboard kana niki ira customer ma ona watho kuma kingori kio nikio giguteithia andu nio marirehaga hari ori ugakinya handu tu ori thandu nio maragwetha koguo oko ni cost eno ri ya moko ori dena reciria ni direciria kwambiriria thukuru yako wow ya guthomithia congratulations ni wega muno mundu enda ona uma na ku ni ngamuheko agathoma thoma go mieri 3 wow ugathii ukambirika wira gaku ukerugamirira to wina ga skill yeah tondu ona umuthi ngigikua ri itonetie mundu ngiri ri ndakuona kosi yako kiheo kiu ni twathika ni ma utigire andu aingi tondu istininanagira nyeki true ni ngugufundithia uthii uteithie andu angi tondu ndigugufundithia uke haha ati tutharanire ona ya fundithitie ri mararuta wira ogwako ni ma ku tutithananagira ni ndirateithika o mundu ni arateithika na maisha make magathi na mbere oh yes yeah thank you muno na ni wangenia hau citininanagira nyeki actually na uria kureka ni riri Muthoni akona thimu imwe na ndeigania mahitaji makwa koguo ugakora mundu na thimu igire kana ithatu ona nginya koguo mahitaji makwa mari iguru na thimu ni ciagitwikire wabici ciugo cia mwisho uheane namba ya thimu ringi ucokere haria mukoragwo tukirikia na your last part in short word okay okay ithe twita Karis mobile tukoragwo haha junction ya Ruthuri na Monyo road haria Kenya mpia cia koragwo tene wi hau no utuhurire thimu 0726 695 843 kana 0114 927 905 kana 0716 281 494 kana 0706 945 843 iso ciothe ni gutunyita social media twita Karis mobiles no utufollow Facebook TikTok twi Karis kana Karis 6 Instagram Karis mobile Twitter Karis mobile na Instagram ka Twitter kana ko mitandao ni yothe twita Karis mobiles no wone indo iria twendagia ungi login
website ni ito kariskarismobile.co.ke. Yeah. At website ni kariskarismobiles.co.ke. Yeah. Thank you so much. Niwona kana wendete wira waku muno. Yes. Wira waku ni wendete fio. Mundu ragweta namba icio kinya na kiongo ni wendete wira wake. Yeah. Thank you. Twakena muno ni kunyitwo geni. Asante sana Karis Mobiles hamwe na timu yothe ni twacokia ngatho kunyitwo geni wega kundu kwega. Andu mena ubaciriru, andu mena uigiririku ni wakiona mibangire yao ya maundu. Wotie hindi ugabatara gicicio gia tekno urutirwo hari Samsung tondu kinyagia mubangire wa maundu ni undu withiranite. Ngagicokia ngatho muno nawe kuri we mwiroreri witu angikorwo wi hau ni wakorwo kiheo mataro maria magirire angikorwo ni biacara wenda gukorwo kihingura. Ithuĩ tuga twi kihumo gia gutherema na tabarĩra ĩno ya Ikumbi Ria Wonjoria tukite nigetha tuguteithĩrĩrie we angikorwo ni biacara urahingura, angikorwo ni uhingurite biacara iyo no ni urenda gukorwo kihurwo njeki hari gukorwo kiheo mataro, nikio tuthiaga tugagwethera njorua iria cithiĩte makinya mbere itu na cikaheo ugi citunyitirĩra ona ithuĩ tukorwo tugitiria huhukanio iria cigikorwo irĩ cia kawaida hari biacara-inĩ, na nikio tuma na Karis uria ni mwendia wa thimu oro hamwe na onjoria aguthondeka na kwendia spare parts cia thimu. Shop number 3 kuria magomana-inĩ ma barabara ya Munyi Road na Ruthuri Avenue thiini wa building egwitwo Electronic House muciĩ munene wa Nairobi County number 47. na ningacokia ngatho muno muno makiria. Asante sana the entire team ya kuhariria tabarĩra ĩno, producer wako gwitwo Mary oro hamwe na camera person wako ugwitwo Edwin. Asanteni sana aharirio the thengio muno makiria, na ĩno tabarĩra ĩrĩthie na mbere na gugubundithagia maundu nikio tugukoragwo tugigwethera onjoria matiganite, na niguo kahinda gaka itikiria ngwire tugacemania hindi wenge tugikiarĩria o maundu mangi matiganite. Asanteni sana, thii na mbere na gukenera tabarĩra citiganite. Nie njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Bye bye.